Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwioneri we ona agĩra, mwioneri we
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watindio ni Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Jesu Kristo. Nie ni ndatinda na thayu na ndatinda menyereirwo ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya thakame yake ni njigu mutharabaini, na ngakena ni kumenya wira uria ambiriirie thiini wakwa ndwirengeka na ndwirengwo ni mundu wina mwiri na thakame, na turiaga kurika ni tondu niwe mwambiriria wa wira mwega. Mwathani arogocwo muno. O hari uri wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, twikuo live mwena wa YouTube na mwena wa Facebook, na Ngai witu amurathime. Na ruciu noguo turagia na micemanio 1 2 3 nigetha turore kana maundu mothe ni megukorwo magiriire, na ngetikia Ngai witu ni egutuhotanira, na Ngai witu ni ekureka maundu mothe magacire, ni tondu wa andu aria mari matura-ini na ni tondu wa andu aria mari kuraihu mari thiini wa bururi wa Kenya. Ngetikia Ngai witu ni ekuhotana maundu-ini mothe, ni tondu kwina maundu marathondekagwo na makiagirira gikeno ni kuri ithuĩ. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa mahoya ma hwaini, njitagwo Bishop John Githire, ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhe we nigetha tutungate hamwe nawe ta arata, ta mundu na muru wa nyina, tondu mendanite na tondu moimiranitie ngoro utungata-ini wa Ngai. Andu manaremwo ni kumirania ngoro utungata-ini wa Ngai, no andu mangimirania ngoro utungata-ini wa Ngai, maundu macio mothe ni mahuthaga na wira wa Ngai ni uhuthaga. Ngwendaga tuhoe na tutanahoya twambe nigetha o mundu o wothe etware mbere ya Ngai, nigetha twineane moko-ini ma Ngai, tondu maundu maria mari kuo ni turabatara mahoya maingi muno, ni turabatara utungata wa Ngai, na ni turabatara hinya muingi wa gutoranirio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo twaheo rwimbo witikire gwitwara mbere ya Ngai, ucokerie Ngai ngatho, mwira ni thengio ni tondu wa kiumia kiu githirite, ni thengio ni tondu wa gutwihokera wiki ino, ni thengio ni tondu wa mubango uria bangite iguru ritu, na ni thengio ni tondu wa utorani uria tutoraniirie. Thu no irateng'erania na ithuĩ, no irang'ang'ana, no ngetikia kwi Ngai matu-ini uhotanagira aria mari ake. Mwathani arogocwo. Uguo ni igongona ria gucokeria Ngai ngatho, ria kuhoya kwira Ngai ni thengio ni tondu wa wiki ĩyo ĩrathirire, ni thengio ni tondu wa kiambiriria kia wiki mahoya-ini ma hwaini, na ni thengio ni tondu wa maundu mothe, na ngetikia twi hamwe muno. Tuheo rwimbo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini, na tukiina rwimbo ruru kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini, umenye urutitwo moko-ini ni kigongona kiriku. Ni kigongona kiriku uraria uhoro wakio? Ni kigongona kiriku gitumite ume ukombo-ini? Ni kigongona kiriku gikuohorete? Ni kigongona kiriku ureririria gutungata? Tondu igongona ni nyingi ciehananitie na kigongona kia Ngai wa iguru. Igongona ni nyingi ihingite andu maitho, na igongona ici ni nditu, cia kuoha meciria ni cia kuoha, cia kuoha cia gukua ni cia gukua. No ni ubatie ni kumenya atiriri, kigongona giki gitumaga andu moime ukombo-ini utaukwo Jesu Kristo niwe kigongona kiria kiama, na niwe igongona riria riega na ritikiriku
rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na thakame ĩraitĩka ĩrathambia andũ, ĩratheria andũ a Ngai. Gũtirĩ thakame ĩngĩ ya mbũri, ya ndegwa, ya ndutura ĩngĩitwo atĩ nĩ ya kuohora. Ũguo gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩitwo atĩ nĩ ya gũthambia. Magongona nĩ tũrutaga, no tũtibatiĩ gũita thakame ya indo ici atĩ nĩgetha tuohorwo, atĩ nĩgetha tũtherio. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ ndũkarũine wakorwo ndũrataũkwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Na korwo kĩgongona nĩ gĩkuohorete ũkoima ũkombo-inĩ, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ũcio wa thakame cia mbũri, ũcio wa thakame cia ng'ombe, ũcio wa thakame cia ngũkũ, ũcio wa thakame cia ndirahũgĩ. Ndũrataũkwo na ndũremenya. Nĩ wega wĩmenye, tondũ nĩ ũkũgucanĩrio, gũgũkorwo na tag of war, na nĩwe ũkũumia waga kwĩmenya na waga gwĩtaũkwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno tũkĩheo rwĩmbo rũu na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. God bless you. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga
meya ni musukani akiuga ene amaruta ukomboini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa ma tondũ nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa kĩhumo gĩa kĩgongona nĩ Iburahĩmu na tondũ ciarĩ ciĩranĩro ciaku mwathani nĩ wacihingĩrie. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda ũtũrute no tũthomithie tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũũgĩ na ũmenyo nĩwe ũheanaga. Nĩtuohetwo nĩ igongona nyingĩ Jehova no nĩ ũtuohorete no tũtirataũkwo. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kũrutwo nĩwe, tũkĩenda gũthomithio nĩwe na tũkwĩrĩgĩrĩire mũno na hinya mũingĩ nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Andũ aya nĩmohetwo nĩ magongona ma ndaimono, makohwo nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano, mecirĩtie nĩ magongona ma Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndeithia kwaria ũndũ ũyũ ndĩ thĩinĩ waku na ndahoya kũhithwo nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wahotithia nĩ ngũkena na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũiguana nĩ gĩkuohorwo kiume mehia-inĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ririkana no tũrathiĩ na mbere na gũthoma na kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩ wega gũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Na tũcokeirie Ngai ngatho nĩ gũtwĩhokera wiki ĩno na wiki ĩno ririkane nĩyo ya mahoya maitũ kũrĩa Kawangware. Nĩ tũkũririkanio nĩ secretary witũ na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ no tugi nĩ wa Ngai na nĩwe ũciheanaga na agacirekereria. Mwathani arogocwo. Ngwendaga twarie hanini nawe tũcire ta mũndũ na mũrũ wa nyina. Tũcire ta andũ mendaine tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba ariũ na arĩ a ithe witũ.
ndirenda gutuma utaukwo ni uhoro wa kigongona na ni njui program ino ni gucokerwo ringi tondu na iria ingi no igicokagirwo na ndimenyaga wega icokagirwo mathaa mariku no ni nguria producer nigetha akinjire na ndaririe itikae kuraga muno nigetha andu makeiguira maundu maria marikuo na Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa Aroma 4 na nikio kiugo kiria kiratutongoririe muthenya wa ira thiini wa Kawangware morning service ndirathomire Kawangware, second service ndirathomire Njathaini. Na tondu ndumiriri no imwe leke tucie nawe kiugo giki muthenya wa umuthi. Mugambo wa Ngai waragio ndu umwe na ni wega kwira andu maundu maria meho na maundu maria mahithe. Ibuku riu riothe ungithoma ni riega, ibuku ria Aroma, na kiria gitumite riarie maundu maritu ma magongona na ihumo ici ni uguthoma kundu kuingi ni ukuigua na ni ugutaukwo tondu Roma niwe wohaga kiugo kia Ngai. Romans ona umuthi nio mareganaga na Jesu Kristo na nio matungataga meanda daimono etagwo mirima guera rungu rwa iria na kuri science iria mahuthagira kuri mierekere iria merekagira nayo no andu meciragia menjire iria yo. Mwathani arogocwo. Uguo ni wega tucie kiugo giki wambe umenye kihumo gia kigongona. Kigongona ni kiri gukiririria, kigongona ni kiri gweterera, na ndirongerera kiugo kingi kanitha-ini ndirera andu a Ngai kigongona ni kiri gukindiria, gitiendaga mwangango kigongona. Nigetha urathimwo ni Ngai ni kurabatarania indo icio ithatu: gukiririria, gweterera na gukindiria. Ni nie ndirongereire na ndiroiga ucio ni githiro woiga uguo no gutingiaga kiugo gukindiria thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Gucio na tugetha Biblia the tutingiaga handu andu marerwo makindirie, na ni wega gukindiria kigongona-ini kiria Ngai aguthuurire, tiga kwanganga. Ni wega gukindiria na gweterera na gukiririria. Ndiguthoma ibuku riu ria Aroma 4 yothe na ndigukwira hena reference ingi ndi nacio cia Aroma uria ngwiraga ni tugucoka haha. Asa no ni tuguthoma ibuku ria Aroma riri yothe. Wona twarikia ibuku ria kuguririo, Ngai witu atwitikiria na atwihokera, tugucoka thiini wa ibuku ria Aroma na ni ugutaukwo ni maundu maingi muno tondu wathani uyu wa Roman Empire niguo rorete ko empire wa ihinda riri wongererwo hinya na wambiriirie kuongererwo hinya macinani, andu kuohwo na magongona mohoi wa mihianano na tukundi turokira. Bwana asifiwe sana. Na atumia meho mohaga aria angi na thuri na kundu andu mahenagio ni mararutwo indo ni marakunurwo indo, agacoka goka kanitha kuga Jesu ni mwathani. Jesu na aria kure mendugu muno no irora ari gukunurwo matu, no getikia ati warutwo ati ni waikara wega. Tathikiriria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Aroma 4:18. Maandiko maroiga atiriri: nake Ifraimu ona kungituika undu ucio erirwo ndungirigiririkari ni awitikirie. Amen. Nake Ifraimu ona kungituika undu ucio erirwo ndungirigiririkari ni awitikirie. Undu uria ithe witu Ifraimu erirwo ni Ngai ni awitikirie na akibirigirira. No gwitikia kwa Ifraimu gukigia na gukiririria na gweterera na gukindiria. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ngĩaria njaragĩria andũ arĩa njũĩ me thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, njũĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe, na nĩ Ngai ũgũthurĩte ũkorwo wĩ haha. Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ niwe waririe na kanua gake akĩrĩra ithe witũ Ibrahimu ũhoro wa mwana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ibrahimu nĩaikarire kahinda karaihu, no ũhoro ũyũ no ngĩkorwo ndũngĩrĩgĩrĩrĩka rĩ, Ibrahimu nĩawĩtĩkirie kururĩra hau. Netĩkia tondũ wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩega harĩ mũmathi muoyo. Ũndũ ũcio nĩ wateithirie Ibrahimu. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ arohewo goci. Nake Ibrahimu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio erĩirwo ndũngĩrĩgĩrĩrĩka rĩ, nĩawĩtĩkirie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩtwanyitanĩra. Agĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Na tũũra erĩgĩrĩire rĩ, kwĩrĩgĩrĩra kumanaga na gũkindĩria, ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega. Agĩtũũra erĩgĩrĩire nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na agĩtũũra etĩkĩtie ũguo, na agĩtũũra erĩgĩrĩire ũguo, na agĩtũũra ũguo na gũgĩtuĩka ũguo nĩguo. Mwathani arogocwo. Kũringana ona ũhoro ũrĩa aheirwo akĩrwo ũũ, ũguo noguo mbeũ yaku makaigana. Akĩrwo ũguo werĩrwo rĩ, noguo werwo rĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana, nĩ ĩkaiyũra thĩ yothe. Mbeũ yaku nĩ ĩkaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Mbeũ yaku nĩ ĩkaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Mbeũ yaku Ibrahimu nĩ ĩgatherema na nĩ ĩgathegea. Thiri haha nĩkĩ? Nĩ gũkirĩrĩria na gweterera na gũkindĩria, na kiugo-inĩ tuongerere wĩtĩkio. Ibuku-inĩ rĩa Ngai tuongerere wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nake Ibrahimu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio erĩirwo ndũngĩrĩgĩrĩrĩka rĩ, nĩawĩtĩkirie, agĩgĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, kũringana ona ũhoro ũrĩa aheirwo akĩrwo ũũ, ũguo noguo mbeũ yaku makaigana. Mwathani arogocwo mũno. Na gũgĩikara ũguo na gũgĩtĩkĩrĩka ũguo, Mwathani arogocwo, na kĩgongona gĩkĩambĩrĩria kwĩyamba thĩinĩ wa Ibrahimu. Kĩgongona gĩkĩambĩrĩria kũgĩa na mĩthingi thĩinĩ wa Ibrahimu. Kĩgongona kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, kĩhumo gĩakĩo nĩ Ibrahimu. No nĩ gĩkoragwo, tondũ nĩwe ithe wa ũthingu, nĩ gĩkoragwo na gũkirĩrĩria, nĩ gĩkoragwo na gweterera, na nĩ gĩkoragwo na gũkindĩria. Mwathani arogocwo. Na Ngai na mwana wakwa wa kĩroho hau gwĩtwo Wanjirũ wa Thiong'o, rĩu nĩrĩo irigithathi rĩakwa gũciara na ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Ngeithirie famĩlĩ ĩyo mũno Triza, na Ngai akũrathime mũno. Na ũgeithie mũthuri ũcio mũno, no mwĩre nĩ atete baba wao mũno. Nĩ irigithathi rĩa gũciara na ũhoro wa ma. Na ndakwĩra ũguo tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ ũkohĩga. Na irigithathi nĩ rĩheagwo gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ irigithathi nĩ rĩrĩ kĩrathimo. Haleluya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gatagatĩ-inĩ ga gũkirĩrĩria kwa Ibrahimu, Jesu Kristo nĩ hoimire. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda twĩrute niĩ nawe,
maria tubatiĩ gũkorwo tukimenya na tugitaũkwo nimo nigetha twitikirike kigongona-inĩ kia Ngai. Giki twaragio horo wakio nikiohoraga andu makoima ukombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Makoima ukombo-inĩ. Togukorwo wiciragia ni igongona iria ihandĩtwo na moko ma andu. Igongona iria ihandĩtwo na moko ma Ngai, kigongona kihandagwo ni andu eri. Andu aria Ngai athurĩte na akamũra. Na aria Ngai itĩrĩirie maguta ni makorwo metĩkĩrĩtio kuhanda igongona. Na andu aria marutĩte magongona mao magetĩkĩrĩka. Andu atatu, mugendi wa gatatu no ndi muthomithia hau. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-inĩ ka igongona iria irahandwo mahinda maya, target yamo ni kumomora kigongona giki kia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondu thĩinĩ wakio gũtirĩ na gũkindĩria, na gũtirĩ na gweterera, na gũtirĩ na gũkirĩrĩria, na gũtirĩ na wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke tuthiĩ na mbere kamũra-inĩ ka 19 tuigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No thikĩrĩrie wega, tondu Ibrahimu ĩririkane onerĩrwo nĩ mũndũ ta niĩ, nĩ mũndũ tawe, nĩ mũthuri ta ũcio nĩ imba yaku, nĩ mũtumia ta ũcio, nĩ mũthuri wa mũtumia ta ũcio nĩ imba yaku. Bwana asifiwe sana. No mũndũ tawe, mũiguĩre nĩ araigua, no muonere wa maitho nĩ tofauti. Muonere wa maitho nĩ tofauti. Mwĩcirĩrie wa ta mũndũ nĩ tofauti. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ecirĩirie ũhoro wa mwĩrĩ wake, akĩmenyaga atĩ no ta ũrĩ mũkuũ, agĩkira akĩona mahinda nĩ mathire mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũnyitanire mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ta gũkua ũrakua. Na akĩona mwĩrĩ ndũrĩ na mwĩhoko wa gũciara. No ti mũndũ ũciaraga, nĩ Ngai ũtũmaga andũ maciare. Nĩ Ngai ũtũmaga ciana igĩo. Nĩ Ngai ũheanaga ciana, na nĩwe ũmenyaga ikũragĩra nda ya mũtumia atĩa, na ikaga gũkũra thĩinĩ wa nda ya cia atumia angĩ. Ngai nĩoĩ. Na atumia erĩ, ũrĩa ũciaraga na ũrĩa ũtaciaraga, othe magocithagia Ngai wa igũrũ. Nothe matĩithagia Ngai wa igũrũ. Na gũtirĩ mũtumia ũtaciaraga ũrĩ wacambithia rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli. Na haha nyite mũno, ti aingĩ, ndithomete, ona kĩendige kuga ti aingĩ. Atumia aingĩ arĩa marĩ thata, ũmũthĩ makoragwo marĩ ibuku rĩa kũririkanwo. Arĩa matagĩaga ciana, ũguo matiacambithirie Ngai, magocithirie Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, meciria make magĩciria ũhoro wa mwĩrĩ wake, na maingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, akĩona mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũkuĩte. Ai, ona harĩa kĩrĩro gĩkĩ ngĩrĩirwo rĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtakĩrĩ na hinya wa gũciara. Ona harĩa kĩrĩro gĩkĩ gĩakwa ngĩrĩirwo rĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtakĩrĩ na hinya. Korwo nĩ ũmũthĩ angĩrenderio biagira, nĩ ahoi mĩhianano. Mwathani arogocwo. Akiuga eciririe ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, akĩona ũtariĩ ta mũndũ ta mwĩrĩ mũkuũ, akĩona ũtariĩ ta wa mũndũ mũthiru. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ angĩendeirio miti shamba, na angĩ matherũkagia, na angĩ andũ maganĩte mũno, andũ matherũkagia mĩrĩo. Ndo ici ũrona cia habo, jihadhari sana, tondũ andũ maratherũkia mĩrĩo, na mĩrĩo ĩyo kerwo inaponya wapi? Kichwa. Niko na shida ya kifua, inaponya. Niko na shida ya mgongo, inaponya. Jihadhari sana. Na mũno gũtiga kũrĩa takataka na kũnyua maria njĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hau nĩ tũreta Teresa wa Thiong'o nĩgetha oke atũthomithie maũndũ merĩ matatũ. Tondũ nĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, ũguo eciririe na meciria make ta mũndũ, na nĩho ndĩrenda ũnyite arĩ mũndũ, akĩona haiya, ona njĩrĩirwo rĩ, mahinda nĩ mathirire mũno. Ona njĩrĩirwo rĩ, mwĩrĩ wakwa nĩ gũkua ũrakua. Mwathani arogocwo. Ona njĩrĩirwo rĩ, ndirĩ na hinya wa ũndũrũme.
ona njĩrĩirwo rĩ mahinda nĩ mathiru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ meciria nĩmo macio nĩmo matũmĩte ũhugũkĩre kĩgongona kĩrĩa gĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Waigua ngĩkwĩra mĩrĩo nĩguo gwĩra ndihohotaga na ndikarahathekia andũ. Asa niĩ wĩra wakwa nĩ kũrutana kiugo kĩa Ngai, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩtĩirwo na ndingĩgĩtukania. No ho nĩguo kũrĩ. Aya ũraigua mĩrĩo ĩkĩgathĩrĩrio we. Ũngĩhota gwĩciria mũndũ ũcio na andũ aingĩ ona matirĩ marũa ma kwendia habo icio. No Ngai atũteithirie. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenyaga atĩ no ta ũrĩ mũkuũ, akĩmenya mwĩrĩ wakwa nĩ mũthiru, mwĩrĩ wakwa ndũrĩ na hinya, akĩrũgama ta mũndũ. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Arũgama ta mũndũ, tiga nĩ roho wa Ngai na wĩtĩkio. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ibrahimu angĩatonyirio kĩgongona-inĩ kĩngĩ nĩ angĩatonyire, no nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩranĩire ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na thĩinĩ wa maitho-inĩ ma mũndũ, nĩguo ndĩrerire kanitha wa Ngai, nĩ maroraga makona mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ, mũndũ ũcio nĩ mũthiru, mũndũ ũcio nĩ mũkũnjanu ũthiũ, mũndũ ũcio moko nĩ macokanĩrĩru, mũndũ ũcio nĩ mũgucũku gũkũ maitho ma mũndũ. No igũrũ rĩarũthĩrĩria mwĩrĩ wa Ibrahimu rĩonaga mwanake, tondũ aheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ta mũndũ ona nĩ egũcũthĩrĩria Sara ũguo, akona rĩu ũyũ rĩ, ona ndeno yake rĩ, tũkĩaria matathuri aya, ũyũ ndeno yake rĩ nĩkĩ ĩtigarĩte gĩa gũkua mwana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩ ĩtigarĩte? Tareke nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua. Na rĩrĩa ecirĩirie ũhoro wa mwĩrĩ wake akĩmenyaga atĩ ta ũrĩ mũkuũ, nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka 100. Ũguo na nĩ yakĩrĩte hanini. Tathikĩrĩria haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Rĩu twĩ meciria-inĩ ma mũndũ. Ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya, ũkarigwo atĩrĩrĩ amenyete kũ nĩ yathirĩte hinya na Sara ndaciarĩte. Ibrahimu arona Sara mũkũrũ, no igũrũ rĩrona Sara kairĩtu. Mwathani arogocwo. Na nĩho ndĩrerire andũ a kanitha wa Ngai thĩinĩ wa Theophilus tũra rĩa Njatha-inĩ na Kawangware, maandĩko marĩtie ũhoro wa ciana iria mũndũ aciaraga e mũnyinyi. Ona ũngĩrora twana tũrĩa ũciarĩte na 23 na 21 na 18 twĩ tũkũtũkũ nyingĩ mũno. Hau nĩ tũrĩthoma rĩngĩ, hau nĩ ndĩrĩmũtonyia ho semina-inĩ rĩrĩa tũkũmwĩta na Reverend Lecho. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara rĩ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Andĩka kiugo wĩtĩkio. Arũthĩrĩria nda ya Sara, arũthĩrĩria mĩaka ya Sara, arũthĩrĩria mwĩrĩ wa Sara. Bwana asifiwe sana. Akiona nda ya Sara nĩ ĩthirĩte hinya wa gũciara, akiona nda ya Sara ndĩrĩ na hinya wa kũhũrũdi mwana, wa gũkua mwana. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ na hinya ũcio ndeyo ya Sara. No nĩ Ibrahimu wacũthĩrĩria neciria, no thĩinĩ wake rĩ ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Kĩu nĩkĩo kĩgongona. Tũraria ũhoro wa kĩgongona gĩtiendaga itherũ, nĩkĩendaga wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ibrahimu arũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Sara, akiona mũndũ ũyũ rĩ, ũira wa ma tũkĩaria marĩ, hinya wa gũciara nĩ ũthirĩte. Na ndarũthĩrĩria ta mũndũ rĩ, to ti maandĩko makiugĩte nĩ aratambire kũrũthĩrĩria haha,
akiona haha fresha ri hatire, haha KCC ri hatire, ni ciikire uria ni flati mwana ukona aronga ki alafu ri umenye hindi gutiari ugi uria wikuo wa guciongerera gutire na ugi ucio wa guciongerera na gucioya na njeki wina miaka 90 no urenda ikoro ire thaa thita kurugama guo thaa thita. Amen. Wa mama mwathani arogocwo, Ngai twaro tuteithia muno. Ni ukoraga ringi ni irageria fiu ukona kaici ni kuringiririo kurugama no ningi gutikire nondu. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu umenye na moitho ni arona atia, ni arona uguo akona na kai haha na mwana uria ndereirwo wonoka kai gya kuonga gutire. Bwana asifiwe sana. Ni mundu ucio ni mundu ugai ameni andu a Ngai witu ni mwihokeku. Ni ukoraga ringi wira ucio ni kwa murito muno kwanja athuri aria mahikitie airĩtu young generation meragwo Johana haha na wababatĩria haha wohe karima ka mũico mbura ikorwo na tũrima tũtatũ ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ũmbĩrĩkae ndĩ mũthuri sawa sawa. Amen. Gaka nĩ tondũ kũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ tũrarorwo age rĩguo wababatie. Ibrahimu arũthĩrĩria ũguo akona haha hatirĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũndũ na uira wake ni ati Sara ni athirite uhoro-ini wa kuheo mwana. Ibrahimu akiruthiriria kiona guthira hinya gwa Sara iguru rirona mundu wina hinya uguciara Isaka hacoke thiini wa Isaka hoime mbeu iria kuhanda kigongona ta giki kina ithe Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũheo rwĩmbo. Andũ mambe moime na hau thutha wa hama. Toro
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũrutani ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ mũingĩ, gũtirĩ ũrutani mwarimũ atangĩrutana na gũtirĩ ũrutani ũtakoragwo wĩ mũhũthũ harĩ mũndũ wothe ũrarutana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara rĩ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ndona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ itiĩkaga atĩ itongetwo, no mũndũ akũra nĩ akũra. Tũrarutana ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa kĩhumo gĩa kĩgongona. Nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria, nĩ kĩrĩ gweterera. Mwathani arogocwo. Na kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Ũngĩnyihanyihĩrwo na wĩtĩkio nĩguo thiaga na njĩra cia mĩkĩra, nĩguo thiaga na njĩra cia kando, nĩguo nyuaga maria njĩra-inĩ, waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũrona Ibrahimu ona amenya Sara nĩ athirĩte hinya wa gũciara, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ona amenya mũtumia wake nĩ mũkũrũ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Ona amenya mũtumia wake ndarĩ na hinya, we mwenyewe nĩ amenyaga kũrĩa mũgambo ũyũ warĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na mũheani wa mũgambo niwe ũĩ ũmbi wa mũndũ ũrĩa ũmbĩte mũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ ndĩmwendete ariũ na ithe witũ. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Tondũ korwo mũtingenagia ndingĩmũrutaga ũguo. Na rĩu tiga ikomakane maya tũrarĩria haha kĩrĩa-inĩ, wona twathondeka seminary na Reverend Lecture, tondũ nĩnjũĩ nĩ araharĩrĩria rĩ, na ndĩraiguire ta he handũ hangĩthiĩ ngaikara na hau ũguo thutha thikĩrĩrie. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũũgĩ ngoka gũthikĩrĩria na hau. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kũrĩa Ibrahimu ekaga na kũrĩa etagĩrĩra ũteithio wake, kũrĩa aroragia maitho make, kũrĩa hinya wake woimaga. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakũruta ũhoro wa kĩhumo gĩa kĩgongona gĩa thakame, wone harĩa kiumĩte nĩ wĩra mũrutĩku. Mũndũ kwagaga, mũndũ kwaga gĩkindĩrio, mũndũ kũnyũrũrio. Mwathani arogocwo. Ndagatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe mũthuri ũyũ ndanyihanyihagĩrwo nĩ wĩtĩkio. Amen. Nĩtũigua ndĩra ndungata cia Ngai. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka 20. No rĩrĩ aroragia maitho make ona harĩ wĩranĩro ũcio wa Ngai. Ona arũthĩrĩria ona Sara nda yake ndĩngĩkua mwana. Ona arũthĩrĩria ona Sara ũthiũ nĩ ũgũthanire. Ona wageria gwĩkwo plastic surgery no tũĩ mĩaka yaku. Ona wageria gwĩkwo atĩa no tũĩ mĩaka yaku. Ibrahimu arũthĩrĩria Sara nĩonaga gũkũra. No rĩrĩ wĩtĩkio wake warĩ igũrũ,
tondu mandiko moigaga aroragia maitho make ona hari wiraniro. Bwana asifiwe sana. Haha bati gukururira muno ona hari wiraniro ucio wa Ngai, tondu amenyaga ni Ngai waritie. Wiraniro niguo utumaga andu magage. Werirwo ni Ngai ukona Ngai taikarire. Werirwo ni Ngai ugathangania ukoima kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ugathie kunyua maria njira-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira ariu na ari aithe witu. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria no riri aroragia maitho make ona hari wiraniro ucio wa Ngai. Niho aroragia maitho make tondu ni Ngai wa mwirire. Ni amenyaga Sara wekura fiu ona nie ni ngure fiu, no uria wanjirire ni ekundathima ni mwihokeku. Kiria Ngai witu igite ni ukugia nakio ariu na ari ithe witu. Toria Ngai aturaga muoyo gutiramakania wetereire mahinda maigana atia, no amukira thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Mwathani arogocwo. Amukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utoranio ria urenda utoranirio ni kigongona kia Ngai ni gutoranirio wetikira gutaukwo ni kigongona kiriku wi thiini wakio, kana ni kirari uhoro wa gukiririria, ni kirari uhoro wa gweterera, ni kirari uhoro wa witikio no uhoro wa gukinderia. Mwathani arogocwo muno. Aroragia maitho make ona hari wiraniro ucio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue statement ino na muraini tondu ni ungenetie muno, ni ungenagia muno na ndathanganie ni kwaga witikio. Ibrahim ndathanganirie ni witikio. Gukigia na hinya ni undu wa gwitikia na kugoca Ngai. Semeni amen. Kwageire na hinya ni tondu wa witikio na kugoca Ngai. Thiini wa mundu gwitwo Ibrahimu no maitho mathi maruthiriria marona githiri urathira, maruthiriria marona Anisia Njeru urathira, marona George Kiari urathira tondu ati miaka ni thire. No Ngai thiini waku arona nda yaku ihana ya kairitu ati no ihote gukua mwana na kona nyondo ciaku no ciume iria na riogwo ni mwana hune thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, tondu kigongona giki kiumite kuraihu gia thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Ona ndimenyaga atiriri andu aria marwana kirikaniro gikuru mendaga atia. Bwana asifiwe sana. Agikigia na hinya ni undu wa gwitikia na kugoca Ngai. O uria thiaga kigocaga Ngai witikio kongerereka. O uria thiaga kiambararagia ithe wa muoyo, haleluya, witikio kongerereka. O uria thiaga akigocaga Ngai noguo hinya wongererekaga, noguo hinya woimaga miena yothe na yumaga ruhuho, noguo torania wonekanaga thiini wa ritwa ria Jesu. O uria thiaga akigocaga Ngai, o uria nawe urahatiririo ni mathina noguo thiaga umite njira-ini cia Ngai, noguo thiaga wethete Ngai cia mihianano, noguo thiaga hoete Ngai cia Bali, noguo thiaga kunyuithio maria njira-ini ukihenagio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tofauti. Ngurire tukwaria uhoro wa kigongona gitu kiria ithuĩ turumagirira nigetha utaukwo utige kurumirira igongona cia Ngai nyeni iria ihanditwo ni andu makienda kuria na kunyua. Ithuĩ ni muoyo wa tene na tene twirigireire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na andu aria Ngai athurite maranyuira mai githima-ini giki na akamura ni meguteithika na ni meguthi kuraihu. No nigetha utaithike na urathimwo na uthie kuraihu, kiririria, tiga guthangania, kiririria. Bwana asifiwe sana. Nogie na gweterera, amen, na ndukorwo ni hinya, nogie na gukindiria na ndukanyihanyihirwo ni witikio,
tondu Ibrahimu ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio na kiugo kingi kia hinya ateroragia maitho ona hari wiraniro wa Ngai haria wiraniro wake woimire ri no haroragia maitho uririkane ni wanjirire uririkane ni wanjirire uririkane ni wanjirire uririkane ni woigire ni ukahonokia ni woigire ni ukandathimira ciana ririkana ni woigire o hau wiraniro-ini ucio wake niho Ibrahimu aturaga aroretie maitho make. Mwathani arogocwo. Agacoka ndathanganagia witikio-ini na ndanyihanyihagirwo ni witikio. Nuria aragoca Ngai niguo agiaga na hinya ariu na ari ithe witu. Uria aragoca Ngai niguo agiaga na hinya. Uria bararagia Ngai niguo agiaga na hinya na niguo witikio wongererekaga. Bwana asifiwe sana. Niguo witikio wongererekaga. Na ndathanganagia uhoro wa wiraniro ucio erirwo ni Ngai. Ithuĩ tũrathangania nĩkĩ tũgathiĩ kwambararia mĩhianano? Ithuĩ tũrathangania nĩkĩ tũgathiĩ gwĩtĩkia andũ mena mwĩrĩ na thakame tũkaga gwĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mwene kĩhumo gĩa kĩgongona na kiumĩte haha. Na nĩkĩo ndakwĩra ibuku rĩa Aroma nĩ ibuku rĩngĩ rĩ ũũgĩ mũingĩ mũno na rĩbataraga anointing. Nĩ ndĩkũhethirie ibuku rĩa Aroma. Bwana asifiwe sana. Tondu wira wao wari wa kuguoyohia andu mahinda macio. No Jesu akakimaruta wathani-ini wa Roman Empire magithenga minyororo igituikanga na gitama kia hekalu gigiatuka ugitikirio guthiaga kwirutira igongona mbere ya Ngai. Ona we woka ndivyo kwirutira igongona riaku. Mwathani arogocwo. Na ti magongona ma mbũri cia guthinjirwo kwa mundu muciĩ. Ti magongona ma mbũri cia guthinjirwo na kũu rũĩ-inĩ atĩ nĩgetha wohorwo anga wĩkwo atĩa. Igongona rĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ wĩtware mbere ya Ngai na ndũrũme yaku na ng'ombe yaku no ndĩrathĩnjwo na ndĩraitwo thakame. Mwathani arogocwo. Tondũ ũkĩrĩ na sadaka, ũkĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, ũkĩrĩ na igongona rĩa mũthemba wothe. Bwana asifiwe sana. Na gutire igongona rĩtetĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai rĩrĩa rĩtarutĩtwo tareke haha na ũnyite wega. Igongona gutire igongona rĩtetĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai rĩrĩa rĩrutĩtwo kuma ngoro thĩinĩ, tondũ Ngai aroraga motive ũrĩa wĩnaguo ũkĩruta igongona o rĩothe. Gutire igongona rĩtetĩkĩrĩkaga. No ngĩnugunĩra igongona no horo cio wako nuguna nĩ ndoigĩte no tũkwaria na tũkũrĩwaria na rĩgĩe na mwananio. Ũhoro ũcio ndũkinyanagĩra. Kwa hivyo jihadhari sana. Gĩa na meciria mega na ngoro theru na mwĩkĩre wa maũndũ wa mwĩrĩ ũkorwo wĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwenda tũgarũre ithaa? Take tũgarũre ithaa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ.
mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 4 kwambĩrĩria 18. Na ndĩramenya na hau rũgongo na gũthiũrũrũka ũguo ĩno ũhoro mwega mũno, no to ĩno Aroma kwambĩrĩria Aroma 1 ũngĩthoma yothe nginya harĩa ĩrĩkĩrĩire nĩgetha ũingĩre ũhoro-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Paulo akorinithio na ya Paulo ikinyĩte kĩ ndĩthiĩte mũno nĩ 16 ũhoro mũritũ mũno na mũndũ nĩ ataũkagwo guoya ũrĩa warĩ kuo mahinda macio no guo wĩkuo ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kamũra-inĩ ka 20 nĩko karatwĩra atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ aroragia maitho ona harĩ wĩranĩro ũcio wa Ngai. Aroragia maitho harĩa wĩranĩro wake woimaga na harĩa mũgambo woimĩte atĩ Ibrahimu nĩ ngakũrathima. Ibrahimu nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ. Ibrahimu nĩ ũgathegea nĩ ũgatherema. Hau no hwarũthagĩrĩria. No ithuĩ rĩrĩa twagĩa na mathĩna maingĩ nĩguo ngugĩte nĩ twehokaga tugathiĩ gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩhĩtanu. Tugathiĩ gũthikĩrĩria kĩrĩra gĩa gũkũhĩtithania na ciana ciaku, gĩa gũkũhĩtithania na mũtumia waku na mũthuri waku, kĩrĩra kĩogomu gĩa gũkũnyuithia maria njĩra-inĩ. No gĩtina gitũ kĩa ũhoro ũyũ mwega na gĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ Jesu Kristo. Na twakwĩrĩra kĩrĩro nĩ ũkũnyita nĩ ũkwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Wakirĩrĩria wona weterera na wetĩkia na waga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, maũndũ no mekwagĩra na nĩ megũkinyanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Agĩkĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũgoca Ngai. Ũguo o ũrĩa agĩaga na hinya, agĩa na hinya nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, agĩa na hinya nĩ tondũ wa kũgoca Ngai, agĩaga na hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ndanyihanyihagĩrwo nĩ wĩtĩkio. To ũrĩa wĩtĩkio ũkũnyihanyihagĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩ hinya, ũkaga thayũ na ũkaga gĩkeno. Ndũbatiĩ nĩ kwaga thayũ, ndũbatiĩ nĩ kwaga gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtarĩ namo. Ũbatiĩ nĩ gũkorwo na gĩkeno na kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio nĩ tondũ wa harĩa hinya waku umaga. Tondũ hatigũtiganĩirie. Thĩ yarũthĩrĩrio gwĩrwo na mũndũ mũtorie. Maitho ma andũ anyu na ma bamĩrĩ yanyu marũthĩrĩria marona mũndũ mũkĩgu. No igũrũ rĩarũthĩrĩria rĩrona mũndũ wĩtĩtwo na akamũrwo na agathurwo na mũndũ ũtaranyihanyihia wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩarũthĩrĩria rĩtirona mũndũ mũkũrũ, rĩrona mũndũ wĩna hinya wa gũciarĩra Ngai maciaro. Rĩrona mũndũ wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ gwatuka na nĩ gwakĩa mĩaka igana nĩ yathira, no nĩ niĩ ithe wa rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwakĩa nĩ gwatuka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndandĩka anake a mĩaka 28 nĩ mambĩrĩria kũhikania, nĩ mambĩrĩria kũrigithatha, nĩ mambĩrĩria kũgĩa na ciana. Ndĩrĩ o hau o ndothĩrĩirie harĩ wĩranĩro wakwa na Ibrahimu ndatetirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndanegemeire Ngai. Athiaga akagoca Ngai akambararia Ngai
tondu thiini wake ni gwatuikite ni kuo gukuma kigongona gĩa thingu no theru no horo wa ma. Mwathani arogocwo. Na niho gukirĩrĩria-inĩ gũkũ gwake na gweterera-inĩ gũkũ gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Gwĩtĩkia gũkũ gwake na gũkirĩrĩria gũkũ gwake nĩkuo gwatũmire Jesũ witũ onekane. Ũndũ ũngĩ rĩu twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa science, no ndiũĩ mũno, no nĩ njiguaga Reverend Lecho akĩnjĩra. Na korwo haha nĩ mabiũ ũguo noguo angĩacokera. Kwao Eldoret-rĩ gũkũraga mbembe. Na gũgĩkũra mbembe-rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbembe cigagwo, kwĩ mũtumia waigaga mbembe ona mĩaka 10. No kaiguaga andũ a ngirigaca nĩ maroka kuona mbembe icio cina mĩaka 10. Na mbembe ĩyo yumĩte ĩkoma biũ, ũguo nĩ ngũrũ. Ona ĩngĩtua kũruta kĩndũ, ĩkũproduce kĩndũ kĩega mũno. Ũguo no nginya Iburahĩmu na Sara mangĩahihinyirwo makũre mome ta mbembe ĩrĩa maproduce kĩndũ kĩega. Tondũ Ngai ndarenda kĩrĩa mũhangaiko, kĩnyangaratika. No nginya mbeũ ici ciao ingĩahihinyirwo cikũre piũ, ciũmithio piũ, nginya ihinda rĩkinye maproduce kĩndũ kĩega. Amen. Nĩ njĩragwo ũhoro wa mbembe na kũu nĩ ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngakĩrwo iria ciaikara mũno nĩcio cioyagwo igacokio mũgũnda. No cia kĩmera gĩkĩ tarĩ itingĩhandwo kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ kũrĩ andũ maigaga cia mĩaka 5, cia mĩaka 10, mbembe cia gĩthemba kĩu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũguo mbembe ĩyo ya mĩaka 10 kuma rĩrĩa yagethirwo, ũreciria nĩ mbembe hana atĩa? Githĩ ti mbembe no ngĩthĩa mũtu ona ndũrabatara maĩ? Nĩ tondũ nĩ njega, imekoma. Ũgwĩciria Jesũ nĩ angĩaciarirwo nĩ mũndũ wa mĩaka 35? Ũyũ nawe. Githĩ ti mũndũ ũhihinyĩtwo nginya maĩ ma mwĩrĩ makahana ta mathira? Ĩni roho wa wĩthĩ no nginya ũngĩathengetio thĩinĩ wa Iburahĩmu. Mũtikage mathabu andũ a Ngai na mũringithanagie maũndũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mbembe iria wagetha ũmũthĩ ndũngĩcokia mũgũnda rũciũ-rĩ, wendaga Ngai arekererie Iburahĩmu aciare Jesũ ena mĩaka 40 n'ũyũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no nginya angĩetereire, no nginya angĩakirĩrĩirie. Ona ima njarũthĩrĩria ndungata ciake ona nĩ iciaranĩte, we ndakinyĩte wa gũciara. Sara arũthĩrĩria ona na Hagari nĩ aciarĩte na mĩaka mĩnyinyi, we ndakinyĩte wa gũciara. No ririkane Hagari kwĩ hĩndĩ arakarĩtio nĩ Sara koima agathiĩ akĩrwo nĩ Ngai no nginya ũcoke kũrĩa ũthiĩ wĩnyihĩrie ũrĩa. Mwathani arogocwo. Ũthiĩ wĩnyihĩrie Sarai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũraria ũhoro wa gũkirĩrĩria na ũhoro wa gweterera na ũhoro wa gũkindĩria na kwaga gũthangania, tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũkirĩrĩria. Na haha gũkirĩrĩria-inĩ nĩkuo mũroima nja ya ũhoro. Andũ a Ngai, nĩkuo mũrathiĩ mũkahanda igongona itagĩrĩire. No rĩrĩ kĩgongona nĩ kĩrabatarania ũkirĩrĩria, nĩ kũrabatarania gweterera, nĩ kũrabatarania kwaga gũthangania ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ ritũ nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete Mwathani, na tondũ nĩ twagagĩte tuhe gũkirĩrĩria. No nĩ ndona John Kahigi akiuga atĩ the true bishop, the older the seed, the better its offsprings. Yes. Ũguo no nginya Sara angĩarekirwo akũra kũre nĩgetha tũciarĩre mũhonokia. Rũciaro kĩhumo gĩa kĩgongona, tiwe waciarire mũhonokia, kĩhumo gĩa kĩgongona no nginya kĩngĩarekirwo gĩkũre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Nĩwona nĩ wĩtĩkio mũnene. Nĩamenyaga atĩrĩrĩ ũguo njĩrĩirwo, ũguo wĩranĩro wa Ngai ũtariĩ, Ngai ũyũ na kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩĩ na ameni. Tiga kũhonoka rũcinĩ ũkagwa hwaĩ-inĩ. Tiga kũhonoka rũcinĩ ũkagwa thaa 8. Rũgama wega no tuĩke mbeũ njega yũmithĩtio, mbeũ ĩgũciarĩra mũthamaki maciaro mega. Mwathani arogocwo. No kindĩrie kĩgongona-inĩ, ũgĩe na wetereri, ũgĩe na gũkirĩrĩria na ndũkanyihanyihie wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Akĩmenyaga o mũno, waigua, akĩmenyaga o mũno, na ndakwĩrire ũkaroraga nginya, ndakwĩrire ũhoro wa kũroraga nginya spelling ya maũndũ. Akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũũhingia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ngai akĩhihinya mũndũ ũgwĩtwo Sara, ta rwĩmbo rũu tũrainĩrwo nĩ Reverend Rachel. Akĩmũhihinya ũkũrũ-inĩ wake, akĩmũhihinya, akĩruta mbeũ njega ya Ithaka. Na Ithaka nake akĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania nĩ harĩ we Isaka, mbeũ ĩkoima ĩrĩa nwanyita nĩgetha wĩtĩkie nĩ mbeũ nayo imĩte hega harĩa, mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna no mbegũ ya nyũmba ya Daudi. Amen. Hau nĩ tũgũkinya. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai tũhe hinya, tũhe gũkirĩrĩria Mwathani, tũhe gweterera, tũhe kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mũiga atĩ ona kĩgwa gĩakũra, niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ nĩmũ ndĩritũ, atĩ ona kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina. Kiugo kĩa Ngai nĩonire Iburahĩmu na Sara no mahote gũciara kĩndũ kĩega. Amen. Iyo nĩ revelation nyingĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ira nĩ tũragũcukire nĩ mũndĩritũ. Twĩna Josephine wa Njoya. Niĩ tũtingĩia nawe Josephine. Nĩ tũracukire ndimũ nawe. No nĩ gwĩkwĩra keheri-inĩ. Thutha wa hamwe tũragũcukire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. Na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũraikirie itari-inĩ rĩa andũ arĩa magathiĩ kũrĩa kanyama kwa Wacira mũthenya wa kinya. Na ũratarwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa angĩ megũgĩkorwo ho. Agĩkĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũgoca Ngai. 21. Akĩmenyaga mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mũthingu. Akĩmenya ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Ndarĩ hĩndĩ Ngai ũyũ atangĩhota kũhingia. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmenyaga o mũno atĩ ũguo amwĩrĩire ona kũhingia ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia. Githĩ nduohoretwo? Githĩ nduohoretwo? Mwathani arogocwo. Ũracoka gũcoka gĩko-inĩ nĩkĩ? Ũracoka gũcoka ndoro-inĩ nĩkĩ? Kawe na nganja na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Kawe na nganja na Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Ndũtige nganja na Ngai wa kĩgongona kĩa muoyo. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega. Nao no magũkenie. Hallelujah. Ngai ndarĩ hĩndĩ atangĩhota kũhingia ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo mũno.
nĩ atĩ urona Ngai tatangĩkũhingĩria. Nĩ kũremwo nĩ gũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũremwo nĩ gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Nĩ kũremwo nĩ gũkirĩrĩria wetereri-inĩ ũyũ. Nĩ kũnyihanyihĩrwo wanyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Nĩkĩo wona ũthiĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa Saitani, tondũ macio nĩ magongona ma ũhoi wa Saitani. Nĩkĩo wona ũthiĩ ũthĩnjithio ngamĩra ũite thakame. Nĩkĩo wona ũthiĩ ũthĩnjithio mbũri. Nĩkĩo wona ũthiĩ ũthĩnjithio ndegwa. Tondũ nĩ ũnyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio wa Ngai ũyũ. Ithe witũ rĩ, ithe wa kĩgongona rĩ, ithe wa ũthingu na ũtheru Iburahĩmu rĩ, wona akirĩrĩirie no kirĩrĩria ũhana atĩa? Wona akirĩrĩirie no kirĩrĩria ũtariĩ atĩa? Wona wĩtĩkio wake ũtariĩ atĩa? Githĩ ndĩrona nginya maitho make aroiga mararũthĩrĩria harĩa wĩranĩro ũcio woimĩte. Githĩ ndĩrona nginya Bwana asifiwe sana, ihinda rĩrĩa gagoca Ngai na arambararia Ngai nĩ hinya wongererekaga, nĩ wĩtĩkio wongererekaga. Mwathani arogocwo. Ona arũthĩrĩria Sara akona ta mũndũ nĩ mahatirĩ wĩra, no Ngai ũrĩa wĩranĩire nĩ Ngai. Ngai ũrĩa warĩtie ũhoro wa Ndeno gũkua mwana nĩ Ngai. Ngai ũrĩa warĩtie ũhoro wa Sara kũrigithatha nĩ Ngai. Na nĩ ũĩ kuma hau nĩho hatuirwo irigithathi nĩ rĩa mũndũ wanja, okorwo ndũrĩ wamenya. Irigithathi rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũtumia. Bwana asifiwe sana. Tondũ menye mũndũrũme no mũndũrũme ũcio. Bwana asifiwe sana. Ithe ndona Hagari hau. Amen. Wamama wazee, Bwana asifiwe. Amen. Ũguo irigithathi nĩ rĩa mũtumia. Na nĩgetha irigithathi rĩtuo rĩa mũtumia nĩ tondũ Iburahĩmu nĩetukanirie na mũndũ gwĩtwo Hagari. No Sara ndetukanirie nginya na ngombo ĩmwe yake ya mũciĩ ũcio, agĩciara irigithathi na rĩgĩtuĩka rĩa kĩrathimo. Amen. Tondũ wega ũgĩage na that revelation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mutumia nĩoĩ irigithathi rĩake kũrĩa rĩrĩ. Okorwo rĩ muoyo nĩoĩ rĩ muoyo. Okorwo rĩ kĩoro nĩoĩ rĩ kĩoro. Akorwo rĩ kĩara nĩoĩ rĩ kĩara-inĩ kĩrĩa waikirie na ithe ndwarĩririkana. No nĩ tondũ nĩ tũthambĩtio na tũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo rĩ, na tũkohorwo rĩ, maũndũ macio matangĩgĩcoka meciria-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ngai witũ ndaconorire wĩtĩkio wa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, na ndanyihanyihirie wĩtĩkio Iburahĩmu nĩ tondũ wa gweterera Ngai. Nĩ kuongerera ongagĩrĩra. Nĩ kwaria aragia, nĩ gweterera etagĩrĩra, nĩ kuga oigaga wĩranĩro wakwa umĩte harĩa, wĩranĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, wĩranĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wĩranĩro wakwa, ũtungata wakwa ũheanĩirwo harĩa. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai anjĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na ũrĩa njetereire Ngai eke ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ ngũgacĩra, nĩ ngũkinyanĩra, ndiĩkua. Ona thĩ ĩno ya rũthĩrĩria yona mbatie gũkorwo ndĩ irima, ndiĩkua itakinyanĩire ũrĩa igũrũ rĩrĩa rĩranĩire igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa Ngai ahete. Ona andũ mangĩtũngana manyitane moko, ona mũngĩikia nginya mbica ya kuogo-inĩ na ũragũri-inĩ, ona kana ya Reverend Rachel, woi mũtingĩhota, tondũ harĩa ũtungata wĩranĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na twarũthĩrĩria ũguo tũkona wĩranĩro ũrĩa nĩ mũnene. Ona we rũthĩrĩria wone wĩranĩro ũcio nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. No menye harĩa umĩte, no menye harĩa ũtungata waku umĩte.
wakorwo ndumite kuri andu ndwithira na ndwininwo ni mundu gutire mundu ukuhota kunina kiria githiini wakwa gutire mundu ukuhota kunina kiria githiini waku ona arogi na araguri mangitunga no tukona muthenya ona ma diviners tondu mathia nginya kuhutia screen ni uguo bica tukiaria ati akuoya riu ati ni akuoya image niyo ya ngoro ni wira wa tuhu ni gukuo thikwo na Ngai atigwa rio Ngai o twetereire wiraniro haria twetereirwo tukinyie wira uyu ni yawa na ni tukutwara uria Ngai arenda mwathani arogocwo na ni njui nawe ni utwitwo gitugi kiega no gatuo muira mwega wohoro uyu mwega nigetha unyitirire no tiririre wira wa Ngai nawe ndugakiae kunyihanyihirwo ni witikio nawe ndugakiae kunyihanyihirwo na kwaga gwitikia na kwaga gukiririria no gie na roho wa gukindiria mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku uthingu wa gutoraniria Isaka woimire hari Sara mwathani arogocwo tondu ni irigithathi na nirio Ngai arahuthira ta mbeu yake nigetha mbeu njega yume thiini wa Isaka. Bwana asifiwe sana na nigetha undu ucio gacire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno ariu na ari aithe witu. Tukingira thiini wa kamuraini ga 23 rekei tuheo rwimbo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru ubore uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru ubore ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Thank you producer nĩ gwĩkĩra rwĩmbo rũu nĩ rũratwarana na maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo na marĩa tũrakĩrutana. Ngai witũ akũrathime. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ gweterera Ngai. Wĩtĩkio nĩ ũkorwo wĩ igũrũ mũno. Harĩa Ngai witũ igĩte nĩ tũgũkinya nĩ tũgũkinya. Kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ tũkũgĩa nĩ tũkũgĩa. Kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ tũkwamũkĩra nĩ tũkwamũkĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Akorwo Ngai igĩte nĩ egũkũhonia nĩ egũkũhonia. Akorwo Ngai igĩte nĩ egũkũrathimĩra ciana nĩ egũkũrathimĩra ciana. Tiga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Kĩgongona kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kĩgongona kĩa wĩtĩkio na gũkirĩrĩria na wĩtĩkio no thingu no theru no ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 na twĩ thĩinĩ wa Aroma 4 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka 18 tondũ nĩngwendaga kũdeliver message ĩno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire, tathikĩrĩria, ũgĩtũma atuo mũthingu. Na rĩrĩ ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire ũgĩtũma atuo mũthingu rĩ, ũthikĩrĩrie haha, ndwandĩkirwo no ũndũ wake wiki. Ũhoro ũyũ wa gũtũmĩrĩria ũguo, ũhoro wa kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, ũhoro wa gũkirĩrĩria, ũhoro wa gwĩtĩkia, ũhoro wa kũrũthĩrĩria kũrĩa mũgambo wa ciĩranĩro ciaku umĩte, Mwathani arogocwo. Ndwandĩkirwo no ũndũ wake wiki, nĩgetha ona niĩ gĩthirĩ njigue, onawe Wangarĩ wa Kuria ũigue, onawe Monica Gatuo ta ũigue, na andũ arĩa angĩ mũigue na mũnyite. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro waku wandĩkĩtwo nĩ tondũ waku. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na wĩtĩkio, gĩa na gwĩtĩkia, no gĩa na kũririkana kwĩ Ngai matu-inĩ, ũrĩa wĩranĩire ciĩranĩro ciake iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Na ciĩranĩro cia Ngai itiroraga kana wĩna mĩgũtho ũthiũ kana ndũrĩ, itiroraga kana ngothi nĩ niarĩte maĩ nĩ gũkũra kana ndĩniarĩte. Ibrahimu akĩrũthĩrĩria nda ya Sara onaga gũkũra, no igũrũ rĩkĩrũthĩrĩria Sara rĩonaga kairĩtu karaciara irigithathi rĩgũkenia Ngai. Mwathani arogocwo. Muonere wa andũ na mĩkĩre ya maũndũ ya andũ nĩ tofauti. Ndũkamakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ gũtuĩte marĩtwa, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marenda. Tiga gũkenia arĩa atĩ mũciaranĩirwo nao, arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa marĩ arata aku. Itua nĩ rĩaku wĩ wiki na matũ nĩwe waiguire ciĩranĩro ciaku ikĩario, na nĩwe watũmirwo wĩ wiki. Thiĩ warie ũhoro ũyũ, thiĩ mahunjĩrie ũhoro ũrĩa mwega, nĩwe watũmirwo wĩ wiki. Ngai witũ arotũteithie. Matũ ma Iburahĩmu nĩmo maiguire, nĩmo merirwo marore njata mbatare, nĩmo merirwo ũhoro wa mũthanga wa iria-inĩ. Ũguo nĩ amenyaga nĩ njiguĩte na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩa njigue, nĩ nyonete na nĩ menyete gĩtũmi kĩa nyone. Ũguo nĩ wĩtĩkio no thingu no theru. Bwana asifiwe sana. Na kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, gwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ mũthingu na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga kĩhumo gĩa kĩgongona kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mwene kanitha, mwene kĩgongona gĩkĩ, mwene thayũ, mwene riri na mwene hinya. Ũroteo na ũrokumio, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, we ũtatoragio nĩ mbara cia mĩthemba yothe, we ũtũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte, ta atĩ meciria maitũ na maitho maitũ marũthĩrĩirie wĩranĩro o harĩa umĩte, tondũ tũkĩtie
kigongona giki gĩa ithe witũ Iburahĩmu gũkirĩrĩria na gweterera na gũkirĩrĩria mũndũ ndakiragĩrĩria maũndũ marĩa mega akiragĩrĩria marĩa marũrũ mangĩ ũkarora ũguo gakunda maĩ ũgatua kana ũkameria mangĩ ũkabindwo wĩkĩre mbamba matũ ndũkae kũigua ũgetha mbamba ũgacihutithia tũmaĩ ũguo ũgaciĩkĩra matũ ndũkae kũigua nĩ ũrĩa kũrũrire nĩ ũrĩa kwaririo nĩ ũrĩa ũcambirio nĩ ũrĩa ũhũrirwo no wekĩra tũbamba matũ ndũkae kũigua waririkana maitho maku no marona na marũthĩrĩirie wĩranĩro harĩa ũrĩ Mwathani arogocwo na kiugo gĩacoka gĩatwĩkĩra hinya atĩ maũndũ maya rĩ ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki ndwandĩkirwo na ũndũ wa Iburahĩmu wiki wandĩkĩtwo nginya nĩ tondũ witũ wandĩkĩtwo tondũ nĩ nginya tondũ waku tigana na andũ ũrĩa makwĩrĩte tigana na ũrĩa ũiguĩte ũhoro wa andũ ta rikĩrĩria ũrĩa Ngai akwĩrĩte ta rũthĩrĩria ũrĩa Ngai agũtarĩirie Mwathani arogocwo ũguo nĩguo wĩrĩtwo wagarũrwo meciria nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndutige kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe na tũtige kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio na he kaũndũ ndĩrongereire kanitha no ndikũmwĩra haha ndamerire atĩrĩrĩ na ndinakwanĩrĩra ona hakiri-rĩ andũ nĩ matige kũnyihanyihĩrwo nĩ hakiri amen na ndĩroigire ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ tondũ na hakiri nĩ iranyihanyihĩra andũ to wĩtĩkio ũkanyihanyihĩrwo nĩ hakiri ũgakoraga nĩ wagarũrwo meciria nĩ mũndũ ũragarũrwo nĩ kũnyiha ndũtue matua mega watua gũtuĩka mũndũrũme ndũtuĩke mũndũrũme ki Bwana asifiwe sana watua gũtuĩka njamba ndũtuĩke njamba ki watua gũtua matua marĩa ũratua ndũtue matua maku ki ũtekũgarũrwo nĩ mũndũ ũragarũrwo nĩ kũnyiha Bwana asifiwe sana ndũtige kũnyiha na ũguo nĩguo ndĩrerire kanitha tigai kũnyihanyihĩrwo nginya nĩ hakiri na ndiramera mere ũcio mariganĩtie atĩrĩ ndũkanyihanyihĩrwo nĩ hakiri tondũ nĩcio iratũma andũ a Ngai magarũrwo nĩcio iratũma andũ a Ngai macenjio Mwathani arogocwo uma ũhoro-inĩ wa kũnyihanyihĩrwo nĩ meciria tiga gũturwo nĩ gwĩciria ũraturwo nĩ gwĩciria nĩ kũnyiha Bwana asifiwe sana tiga kũnyihanyihĩrwo nĩ hakiri Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ manyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio andũ nĩ manyihanyihĩirwo nĩ meciria andũ nĩ manyihanyihĩirwo nĩ wetereri na gweterera no tua matua maku uge njamba nĩ njamba Bwana asifiwe sana tiga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ tiga gũthũkio meciria nĩ mũndũ matua marĩa watua wĩ wiki no kindĩrie na weterere Bwana asifiwe sana no rĩrĩ ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire ũgĩtũma atuo mũthingu-rĩ ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki ũhoro ũcio wothe Iburahĩmu ekire ũgĩtũma atuo mũndũ mũthingu ũgĩtũma nyũmba yake ĩtuo nyũmba ya ũthingu Bwana asifiwe ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki wandĩkirwo nĩgetha ũtũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ngoro ya gũkirĩrĩria tũgĩe na ngoro ya gweterera tũgĩe na ngoro ya kwaga gũthangania na gũkindĩria na kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio ona hakiri kwaga gũtũnyihanyihĩra amen kwaga andũ matige gũturwo nĩ gwĩciria ũngĩona mũndũ ũraturwo nĩ gwĩciria tigana nake Mwathani arogocwo ũkarora mũndũ ũko no aturirwo nĩ gwĩciria ndareciria nĩ araigua rĩu eciria no achana na yeye rũgama wega ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa wagwĩtire tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina amen Bwana asifiwe sana atĩ ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki no rĩrĩ ũhoro ũcio atĩ ũguo ekire ũgĩtũma atuo mũthingu-rĩ ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki ndwandĩkirwo na ũndũ wake wiki wandĩkirwo nginya nĩ tondũ waku wandĩkirwo nĩ nginya tondũ wakwa wandĩkirwo nĩ nginya tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ Mwathani arogocwo ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ tondũ waku ĩtĩkia nĩ ũkuma kĩoho-inĩ kĩu wohetwo ĩtĩkia nĩ ũkuma mĩnyororo-inĩ ĩyo ya ndaimono nĩ tondũ wa kĩgongona na kĩhumo gĩa kĩgongona kĩrĩa wĩtĩkĩtie kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tiga kũrũthĩria kĩhumo gĩa kuuga andũ makuaga na mĩaka 23 mĩaka 24 rũthĩrĩria kĩhumo kĩa Jesũ Kristo Iburahĩmu
wone uria gwakiragiririo, wone uria gwetagirirwo, wone uria magaga kunyihanyihirwo ni witikio, na nginya Jesu akionekana nginya muthenya wa umuthi. Gukiririria gwaku na kwinyihia gwaku na kwaga kunyihanyihirwo ni witikio gwaku ni guguteithia njiarwa na njiarwa ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ohoro tiga guikara wi muohe minyororo-ini. Tua matua mega na marumu magweterera Ngai uyu. Tua matua mega na marumu magweterera Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga guthangania na Ngai uria twaragia uhoro wake kigongona-ini giki. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuingire thiini wa kamera-ini ga 24. Maandiko makoiga atiriri, no wandikirwo ni undu witu ona ithui. Ithe ndwaigua uhoro ucio wandikirwo ni undu witu ona ithui. Uhoro ucio wandikirwo ni undu witu ona ithui. Tua itua riega na irumu. Tiga gutuika mutumia kihunguyo. Tiga gutuika muthuri kihunguyo. Tiga gutuika muiritu kinyangarita. Mwanake kinyangarita. Simama imara na ndukanyihanyihirwo ni witikio. Ndukanyihanyihirwo ni witikio. Nogie na wetereri na gukinderia kwega. Mwathani arogocwo muno. Tiga guthangania witikio niguo gutuma ona kirindi kia ruthiririo guo gikona to tari na mwihoko na thiini Ngai arona ni hari kindu ahandite thiini waku. Kirindi kia ruthiririo guo kirona wira urathira no ni hindi urambiriria. Kirindi kia ruthiririo guo kirona muhunji ungithira no ni hindi waitiririo maguta. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukae kunyihanyihirwo ni witikio. Ndukae kunyihanyihirwo ni witikio. Itikia Ngai utigane na thina. Haleluya. Ati ni wandikitwo ni undu witu ona ithui. Amu turituagwo athingu ona ithu. Aria turikoragwo twihokete, tathikiriria, aria turikoragwo twihokete ucio wariukire Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Aria turikoragwo twihokete ucio wariukire Jesu Mwathani witu oime kuri aria ku. Aria no igwe ni andu amwe. Ndii kana wewe gatagati-ini ka andu aria mehokete ucio wariukire Jesu Kristo muru wa Ngai. Kana no urathi gwitikia igongona ingi. Wakorwo ni witikitie ucio wariukire Jesu Kristo muru wa Ngai, tiga guthii ugo-ini wa mburi na ndegwa na ng'ombe. Tiga guthii kuruto indo mwiri. Wachana na hiyo kazi. Hiyo ni kazi ya ushetani. Na aria marutaga indo mwiri mujigwe na muthikiririe ni kuhenia muhenagia andu na ni daimono. Bwana asifiwe sana. Uria witikitie ucio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wambirwo mutharaba iguru. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Eri wikaraga na style iri kokirutwo mahiga mwiri. Nino nyende gukora ukirutwo. Nyone wikarite atia. Tiga kuhenio no tiga kuohwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko nikio maruga no ni wandikirwo ni undu witu ona ithui. Amu turituagwo athingu ona ithui. Aria turikoragwo twihokete ucio wariukire Jesu Mwathani witu oime kuri aria akuo. Andu akigongona kia muthinjiri wa thinjiri ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria mundu gutua matua. Ni ihinda ria mundu gwitikia. Tathikiriria uigue kamera-ini ga 25 nigetha ndiki. Owe waneanirwo ni undu wa mehia maitu na kiriukio nigetha tutuo athingu. Hau ni gucokera ringi na tuganire hamwe. Tuseme pamoja. Owe waheanirwo ni undu wa mehia maitu na kiriukio nigetha tutuo athingu. Uguo kuriukio kwa Jesu Kristo. Kuriukio kwa muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na kuheanwo kuria heanirwo ni tondu wa mehia maitu. Kuriukio kuria ariukirio kuma kaburi-ini na kuma gikuũ-ini. Ariukirio nigetha nie nduo muthingu ndamwitikia.
ariũkirio nĩgetha we ũtuo mũthingu wa mwĩtĩkia, na nĩ ũretĩkia atĩ ũcio Jesũ nĩ ariũkire mwathani witũ akiuma kũrĩ arĩa akuũ, no kũheanwo aheanirwo nĩ Ithe Ngai eirigithathi eigongona. Haya, eigongona rĩarĩ igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiuma thakame, agĩkũra andũ othe ũkombo-inĩ, Jehova Ngai agĩkena. Ũguo ti maithori aitire atĩ tondũ mũriũ nĩ agurario thĩ, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame. Haleluya. Nĩ tũgwetherwo rwĩmbo rũu nĩ kuria. Mwathani arogocwo. O we waheanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩriũkio nĩgetha tũtuo athingu. Ũcio waheanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩriũkio nĩgetha tũtuo athingu nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga kũmũtukania na magongona mohinga, tiga kũmũtukania na magongona ma nduma. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arathimĩre gwĩtĩkia, gweterera, gũkirĩrĩria. Haleluya. Na gũtua matua mega na marũmu, kuga tũticoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Reke njokere hau. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Tũgatũũra bũrũri wa magegania. Haleluya. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, ti wa mbũri na ng'ombe, nĩ wa thakame nĩ yaitirwo. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo, rĩheanĩtwo, aheanirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa ma. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa ma, tondũ kĩaheanirwo nĩ Ithe Ngai, gĩkĩrĩte magongona mothe marĩa mararutwo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩokũri, kĩgongona gĩa gũtheria, kĩgongona gĩa kwamũra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũigue kana wage kũigua, wathĩke kana wage gwathĩka, ũgũkuo kĩgucanĩrio, ũgũkuo kĩgucanĩrio. Nĩ igongona cia mbũri kana cia Jesũ Kristo. Ũyũ nĩwe waheanirwo. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩaheanirwo, na hau nĩho ngũkwĩraga. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ ndũhi iria yaheanirwo nĩ Jehova Ngai akĩmĩruta ĩgĩũka gũkũ thĩ ĩ mũriũ, nĩgetha yũke kũre thĩ Jehova Ngai akene. Kuria nĩ wonire rwĩmbo rũu? Ta twĩkĩre tuone. Ta ndiraririkana we. Kaini ya kĩũragwo ndunya nyarirĩkire ngoro gĩa kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo muno atĩ agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, agĩkũra andũ othe Jehova thĩ agĩkena. Nĩ igongona gwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩothe rĩetĩkĩrĩka mũrĩruti nĩ akenaga. Igongona rĩa Ngai, mwathani arogocwo, nĩ rĩa Ngai, tiga gũtukania. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩa Ngai, tiga gũtukania. Kĩhumo gitũ nĩ hau, nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, na nĩ twaigua Jesũ witũ aneanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, aneanirwo nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai tũririkane no tuohere mehia na mawaganu maitũ. Nĩ njũĩ tũtigũkenetie, no tũririkane, no tũrekere, na akĩriũkio nĩgetha tũtuo athingu. Ngai tondũ mũrũguo nĩ ariũkire, ndũkanareke tũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanoime athuri aya muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene, atumia ndũkanamoime muoyo wa tene na tene, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Tũteithie tũgie na ihinda rĩa gũkirĩrĩria na kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, tondũ nĩ kũheanwo waheanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ũguo igongona rĩa mehia nĩ rĩrutagwo, igongona rĩa ũheri nĩ rĩrutagwo, igongona rĩa umbũri nĩ rĩrutagwo. Ngai akĩona thĩ nĩ yaga riri, Ngai akĩona thĩ nĩ yagĩa mehia, nĩ yathatana, nĩ yathaha, akĩmenya kũruta mũriũ wa mũmwe nĩgetha oke atuohore. Tiga gũkua ngoro nĩ kũrĩa ũragerera thĩinĩ wakuo, tiga kũrwo nĩ hinya nĩ arĩa mararia ndeto ciaku njũru, tiga kũmakio nĩ acio magũcambagia. Ithuĩ tũcambagio nĩ andũ maikarĩirio na itĩ cia mbere kanitha, na ũkamwĩrorera ũguo ũkamenya ũyũ arerire ng'anio na nona na agatua ndũramenya. Na mwĩra mwathani arogocwo gagũthikia, mwathani arogocwo mũno, no nĩ ndĩra thĩ mwathani arogocwo. Rĩu ũgwĩka atĩa? Na nĩ ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa kũmenyerera ngoro ici, kũmenyerera meciria maya ona magĩgũthũraga. Jesũ ona mbwo aigire harĩa mũtharaba-inĩ, wĩra nĩ warĩka, mohere mwathani mati ũrĩa mareka. Athaithanire ihoya rĩa kuohanĩrwo, ihoya rĩa rĩoheri, andũ moherwo mehia mao,
mwathani arogocwo ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega menya Jesu Kristo niwe warutirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna na kĩhumo kĩa igongona rĩrĩ owe waheanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ kĩhumo kĩa igongona rĩrĩ ũcio Jesu Kristo nĩ Iburahĩmu na nĩ waigua Iburahĩmu ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo nĩ waigua Iburahĩmu gũkirĩrĩria kũrĩa akirĩrĩirie gwĩtĩkia kũrĩa etĩkirie no maitho make matiathengire harĩ ũrĩa weranĩire maitho make matiathengire harĩa mũgambo woimĩte mwathani arogocwo mũno ngai witũ aromũririkana na ngai witũ aromwĩka wega thayũ na gĩkeno kĩa ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu menya atĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo kĩhumo gĩakĩo nĩ ithe witũ Iburahĩmu nawe menya kĩhumo gĩa kĩgongona kĩrĩa ũratungata thĩinĩ wakĩo mwathani arogocwo ndũkae kwagaga ndũkae kũinaina ndũkae gũtebeba gĩa na wĩtĩkio na ũgĩe na wetereri na wona kũndũ kũrakana mwaki ũthame ihenya wĩre ngai nyonia ihe direction tondũ gũkũ maũndũ marĩa tũrarutwo timo matiringanĩte na kiugo kĩa ngai tiga kũgania gũkũ ithuĩ tũthomaga nĩ tũmenyaga ti kwega alafu rĩu twĩke atĩa nĩ andũ gũturwo nĩ gwĩciria ti gũkĩenda nĩ hau ngũmwĩrĩte hau kabere amen hena rwĩmbo rwa Reverend Lecho na nĩngwenda kũrũthikĩrĩria wega na inyuĩ mũkĩmũthikĩrĩria kũrĩa tekĩra rwĩmbo rũrũ rwa Reverend Lecho tũrũigue ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Jeremiah
Theophilus TV, Murata wa Ngai. So